Rũcinĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ, matanya maitũ atĩ nĩ mũkĩrire o wega na mũthenya wanyu nĩ wanjĩrĩirie wĩ mũrathime. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, njamba ya wĩra o ta mũtugo twĩ nake. Ĩĩ, na harĩ mũndũ ũtũkunyĩte kanua no nĩ arĩtũkunyũkia aigania. Ũguo twĩna twambĩrĩirie nake mwaki ĩhĩ twaugire tũgĩitwo na mũrengeti. Tũgĩitwo na mũrengeti mũigũ. Mũigũ. Na no menya nĩ atũhumbĩrĩte hĩndĩ ĩyo. Ĩ. Suffocate. Ũguo ti kũiganu agĩtinĩria mwaki gĩtingĩ-inĩ. Harĩa gĩthiĩ kaba. As that is not enough, nĩ atũkunyĩte kanua. Reke ngwĩre. No igua ciugo icio. Tũgakunywo kanua. Ũgati kanitha-inĩ andũ makunyagwo kanua. Mona bishop arũgama ũguo magakira. Nĩ makinywo makunyĩtwo kanua. No tũranora ũguo Michael tũraugaga. Jesu nĩ mwathani. Ĩĩ ithuĩ tũrauga Jesu na arĩa kũrĩ. Me ndũgũ mũno. Me ndũgũ mũno. Mũno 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 mũno. Na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩho ũraiguaga Michael ithuĩ tũgĩcaya. Atĩ tabarĩra ta ĩrĩa twĩkaga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ no tũremwo nĩ kwaria ũhoro wa tabarĩra iria ingĩ. Nĩ ya gũteithia mũingĩ. Tarĩu ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ cancer. Cancer ndĩũĩ politician, ndĩũĩ mũndũ mũtongu, ndĩũĩ mũndũ mũthĩni, ndĩũĩ mwana. Twakorwo twaria haha na Jacinta agĩtwĩra atĩ kũrĩa arĩ India arĩ na kana ka 9 years karĩ na tumor ya iru. No ndirikane kahĩĩ ka Ka Dr. Inyathiũ Kibe. Barely I think 5 years na karahurũkire. Koguo purpose ya ũhoro wa ũmemerekia nĩ ũhoro wa kũmenyeria mũingĩ ũhoro wa ũgĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ twaria ũhoro wĩgiĩ cancer nĩ tondũ ngwĩciria cancer twakomemorĩtaga mũthenya ũrĩkũ? Kwarĩ Sunday. Kwarĩ Kwarĩ Sunday. Na ithuĩ tũrakiuga twĩna ngoro nditũ mũno no tũgũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ maya onakorwo andũ no mũtwamũkĩre kũhetũkĩra Viusasa kana thĩinĩ wa website itũ kana thĩinĩ wa platforms citũ ciothe cia online. Cancers Michael nĩ nyingĩ, tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ na tũgũkorwo twĩna andũ erĩ tũrameta warriors. Marakorwo marĩ arwaru na magacoka makarĩkia treatment. Makarĩkia, magathiĩ through treatment makarĩkia. Makarĩkia. Na makauma hauma. Makauma hau. Na nĩ kuga nĩ megũtwara nginya stages, radiation nĩ ndũ, nĩ ndũ. Na ũndũ ũmwe Michael nĩ atĩ ta bũrũri kũringana na ũtuĩria ũrĩa wĩkĩtwo tũtirĩ prepared wega ũhoro wa specialization na mũrimũ wa cancer. Wakora wakorwo ta bũrũri wa India wakorwo mũndũ nĩekĩte oncology no nĩ specializĩte ya mũhĩrĩga mũna. Rĩ, kana wanyita korwo nĩ thĩinĩ wa colon cancer. Ũyũ ũcio nĩguo wĩra wake. Nĩguo wĩra wake. No ndũkiuga atĩ nĩ ũrutaga tumor ĩ kĩongo, nĩ ũrutaga ĩ iru, nĩ ũrutaga nga ĩ ng'ong'o, nĩ ũrutaga nga ĩ kĩ. Nĩ tũkũrora ona ũhoro wĩgiĩ treatment kana nacio kambuni iria ciendagia ndawa cia cancer nĩ mbeca ithondekaga. Twathire kũndũ kũu gũgwĩtwo India na wakinya kuo no wĩcirie wĩ Kenya tondũ nĩo aingĩ nĩo me kũndũ kũu. Ũrathiĩ ũkĩhũra kona ĩno ũkaigua mũndũ akũgeithia, agakũgeithia na Gĩkũyũ, ũkĩringa kona ĩno ĩngĩ ũgacemania na ũngĩ akwĩra ĩ nĩ ngwĩroragĩra aya kawĩ gũkũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu mekaga ithuĩ tũtangĩhota gwĩka ũguo? Rĩu ndageragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, county ĩna meciria ndĩngĩhota gũthiĩ ĩke na partnership na thibitarĩ ĩmwe ya bũrũri wa India onakorwo ti gwaka megwaka rĩ, kũgĩage na marĩgĩtarĩ maroka mahinda mana. Tondũ kuma India ũka gũkũ ĩti nĩ we nĩwe ũtwaraga ndege nĩ ta mathaa maigana? Mokaga kĩndũ matano, it depends kana rĩngĩ nĩ ũgũkorwo na stopovers. It depends rĩngĩ kana kũrĩa wauma on the other side. Megũka kĩndũ matano going to 6. Rĩu ũngĩtara marĩgĩtarĩ na gũkorwo kwĩna ĩ ta rĩu nĩ ũrona gatara-inĩ iria irarũta Kenyatta na kũrĩa kũngĩ nĩ kwĩna thĩna mũnene mũno. Anyway, twĩna Irene Gatheru. Irene Gatheru wĩ warrior wa breast cancer na wakorwo watwĩra atĩ wa diagnosed 2014 no rĩu nĩ ũrĩkĩtie no twende ũgeithie arĩa marakwĩrorera thĩinĩ wa Viusasa na arĩa maragũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Ĩĩ nĩ ndamũgeithia arĩa maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjirũ wa Gatheru. Na njiarĩtwo Nyĩrĩ. Nĩ Nyĩrĩ kũ hihi? Nyĩrĩ Tetũ. Oh, Tetũ wa mbũri. Tetũ wa mbũri. Ĩĩ. Na ngagĩikara kũndũ gwĩtagwo Kajiado, Kajiado East, kũndũ gwĩtagwo Kisanju. Kisanju. Isinya. Kisanju. Na wakinya Isinya ũthiĩ ũguo? Ndũgũingĩra Isinya ũkumĩra Kisanju. Ĩĩ. Handũ hetagwo Jamii Bora Makao, kũu nĩkuo njikaraga. Oh, ĩĩ, Jamii Bora. Na bamĩrĩ yakwa. Ha mwĩrĩ ndĩ mũtumia, ndĩna anake erĩ, twana twĩrĩ. Twana to no twana, mwanake wamwe wa mĩaka 34, nake ũrĩa ũngĩ ena mĩaka 26. Na niĩ ha wĩra ndutaga na Nairobi County. Ndĩ nurse, ndutaga State House Clinic. Thingira wa Iregi? Ĩĩ, clinic ĩrĩ hau hakuhĩ na Arboretum. No tũroraga arwaru a State House kũu thĩinĩ. Okay. Na wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wa kuona arwaru na gũthecana. Ndĩ mũguci wa gũtheca twana immunization. Ũrenda kũnjĩra nginya arũme ta ithuĩ Nginya arũme tũkaga ta ithuĩ. tũkaruta nguo na ũgatũtheca? Ĩĩ, no rĩu tũtirutaga mũndũ nguo, nĩwe wĩrutaga. Oh. Gũtirĩ mũndũ Hena ũrutagwo. mũndũ wetagwo Elijah gwitũ nĩ atũthecaga mũno tũrĩ ihĩĩ. No nginya ũngĩraurire thakame. Ndonaga tarĩ o gũtheca. Athecaga ũguo. Kũmundia. Rĩu nĩ gũkoragwo na procedure. Rĩu ti ta hĩndĩ ĩrĩa mwathomire. Twĩ twathomire gĩthomo kĩngĩ kĩa gũthecana. Na nĩ ndekire nursing kuma 1984. Na ngĩcoka ngĩ upgrade 1907, ngĩka diploma KMTC Nairobi. Na rĩu nĩ ngĩrutaga wĩra, ndĩrĩ o wĩra-inĩ, ndirĩ ndĩratiga. Na no nyende kwĩra andũ atĩ mũrimũ ũyũ wa cancer gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara. Nĩ ũrwaraga ndagĩtarĩ, nĩ ũrwaraga mwarimũ, na nĩ ũrwaraga everybody in the community. Okay. Kwoguo rĩ, No rĩu wĩ woria. Rĩu ndĩ woria. Na nĩ ngoragwo ngĩthima atumia ũhoro wa kũrora breast na cervical cancer nĩ thimaga. No kũrĩ 2014 nĩ ndambirie kuona kanode thĩinĩ wa left breast. Na niĩ ndiaikarire tondũ nĩ ngĩthimaga nĩ njũĩ the consequence ya maũndũ ta mau. Nĩ ndathire kuona ndagĩtarĩ. Rĩrĩa ndonire ndagĩtarĩ rĩ, ngĩtũmwo kũrĩ Dr. Nyongesa kũrĩa Texas, na akĩ-decide akĩnjĩra ĩ 2 centimeters, koguo no nginya ndingĩathire ndutwo. So akĩnjethera ndagĩtarĩ wetagwo Bosco, na kwĩ December 2014, December 24th, nĩ ndathire Nairobi West, ngĩ-admitwo kuo na ngĩkwo surgery, mastectomy. Yaani kũruta nyondo, ngĩrutwo nyondo na ngĩrutwo nginya lymph node ciothe. Na ngĩgĩthio wega, ngĩgĩthio wega, ngĩheo discharge, ngĩinũka na drain. Rĩrĩa ndandirĩinagĩra mũciĩ tondũ nĩ ndonetio nĩ Dr. Bosco ũrĩa ndĩndĩrĩinaga myself. Na ndarĩkia ũguo after 1 month nĩ ndacokire kuona Dr. Nyongesa na nĩrĩo ndambĩrĩirie chemotherapy. Nĩ ndathire chemotherapy 6 sessions na ndekagĩrwo Nairobi West. Ndathiaga Asaroja, ndathiaga hwaĩ-inĩ, agoka ũtukũ akanjĩkĩra. Ngekĩrwo, ngainũka the following day. So nĩ ndagĩire na complications no njuĩrĩ yaitĩkire ĩgĩthira. But the other things Nĩ ũndũ wa chemotherapy. Nĩ ũndũ wa chemotherapy, njuĩrĩ ĩgĩitĩka yothe. Ngĩgĩtigwo ndĩkamurwo, na no ndakĩrĩ mũthaka tondũ ndĩkĩrĩ o mũthaka. Nĩ gũcoka ĩmere rĩngĩ? Rĩu nĩ ĩmeraga. Nĩ yamerire, after wa ndarĩkia nĩrĩo yamerire, no ĩmeraga ta kaguoya ka nyau. Ambaga kũmera tarĩ nyau ũguo, ũrona nyau ĩmeraga. Guoya. O ta kana kanini, gakĩambia kũmera. Rĩu kaguoya ka nyau, nona nyau ũrĩa ĩmeraga? Kaguoya kau ka white, yumaga white. Nĩ gũcoka ĩmere ĩcoke ya kawaida. Ĩĩ, rĩu yamera gĩkĩmera na complication ingĩ no thakame gũthira, ũgathiĩ ũkaigua thakame ndũrĩ, no after that nĩ ũkĩrĩa wega tondũ initially no diet nĩyo yagĩrĩire tondũ no twathomithagio ũhoro wa diet, whereby no nginya ũrĩe diet njega na nĩguo wongerere immunity yaku na wongerere thakame yaku yongerereke. Before ũthiĩte the second session no nginya wambe ũrorwo the level of blood ũrĩa ĩigana, nĩguo akorwo ĩkĩrĩ nini rĩ, ũgakĩinũka ũgagĩthiĩ ũgakĩrĩa rĩngĩ ũgakĩongerera thakame. Okay, thank you. But me, I didn't have any complication. I used to eat well. Ndĩkĩrĩ o wa kũrĩa marigũ-inĩ. Kũrĩa Rware. Marigũ-inĩ ndũĩ marigũ makĩrĩ o maingĩ nĩ tũgũkĩra nĩ ũndũ wa potassium ĩkĩingĩha. Na tũgĩgĩikara o ũguo. Ndarĩkia radio chemotherapy nĩyo ndathire radiotherapy. Radiotherapy ndekĩirwo Texas. Texas ĩno ĩ haha? Mbagathi. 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 I used to go there very early, that is 5:30. Nĩguo gagĩkwo session, wagĩthiĩ ngathiĩ wĩra kana ngainũka. But niĩ ndambaga gũthiĩ mũciĩ, then after 2 days ngathiĩ wĩra. Na nĩ ndaheirwo 28 sessions cia radiotherapy. Na igĩthira without complication. Na Ngai akĩorio arĩ o gĩtĩ-inĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ arutaga wĩra. Rũgamĩrwo hau. Thank you. Tũgũthiĩ na mbere tondũ nĩ gũtwĩra session ici ciahanaga atĩa, mũndũ hihi ũrathiĩ through sessions icio ikoragwo ihana atĩa, mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria atĩa kĩmeciria na maũndũ mangĩ ta macio o tũgĩthiĩ na mbere. Rĩngĩ twĩna Jacinta Nyokabi Njenga. Ĩĩ. Na karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Thank you mũno. Na rĩngĩ no wega ũkĩmageithia na ũgĩtũtarĩrie nawe complication yaku ya cancer yarĩ rĩ na ũkĩrĩ na mũthuri. Twakorwo twakĩaria na mam, agĩtwĩra we na mĩrũthi ĩrĩ, rĩu nawe rĩu ningĩ wĩna mũthuri, treatment ĩrĩ ũkate wathondekerwo Kenya kana wathondekerwo nja? Wega. Ũguo mwaigua, njĩtagwo Nyokabi wa Njenga na gwitũ nĩ Thĩka, njiarĩirwo Thĩka. No aciari akwa maritaya mathire Nyĩrĩ, handũ hetagwo na Rumoro, na ndĩ na mũthuri. Koguo na Kĩeni. ciana. Kĩeni. Koguo rĩrĩa ndĩthiĩ Kĩeni, Gwitũ nĩ kanini kega. ndĩkorwo ndĩ Mathenge. mũmbunge waku. Waihũra twĩna mathenge mwena ũcio. Ĩĩ, no Thĩka kanini tũkĩrĩ kega. na njangũ tondũ nĩkuo kura yakwa ĩrĩ. Ndĩ mũtumia mũhiku, ndĩ na ciana igĩrĩ, Marcus na Seraphine. Marcus arahingia mĩaka 9 mweri, ngwĩciria in the next wiki 2 ciroka. Nake Jerry wa Njenga rĩ, arahingia nĩ arahingirie mĩaka 5. Ndenda kwaria ũhoro wa cancer na njĩra nguhĩ. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũtarani. I'm a trained psychologist, but currently ndutaga wĩra ta social worker, so ndutaga wĩra field na rũhonge rwa KEMRI ĩ attached in Central Region, koguo ngoragwo Thĩka. Ũngĩkinya handũ harĩ Tuskys ĩrĩa nene, nĩ ũkwambata ũguo ũthiĩ ũkore hakuhĩ Thika Nursing Home nĩ harĩ project ĩtagwo PHRDs, na nĩ ithuĩ tũraheana ndawa ya kwĩgitĩra na germs cia HIV ĩtagwo PrEP, jipende jiprep. Nĩ rĩngĩ nĩ ũmĩiguĩte, koguo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga in the field throughout. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa last year, mwaka ũyũ ũrathirire, ndarĩ na itanya rĩa kũgĩa kana kangĩ. Tũgĩkĩ decide na mũthuri wakwa tondũ nĩ njĩrĩgĩte kũgĩa road accident, traffic, and I had multiple fractures, nĩ wega kũrenga weight tondũ wa mĩkuĩre ya kana. So niĩ twaria na ndagĩtarĩ wakwa wĩtagwo Dr. Biakika, akĩnjĩra ndũkagerie gũkua pregnancy ĩngĩ wĩna weight na wĩna ihĩndĩ artificial. So akĩnjĩra nĩ wega kũrenga weight ĩyo ĩkinye ta 70. I was 96 kgs. Koguo nĩ twagreire na my husband nĩ wega weight ĩyo ĩthiĩ. So from January to 2016 nĩ ndarĩaga mĩrĩre ĩno ya gũkĩrenga weight, nĩ ũramĩona, na ngagĩkena mũno tondũ weight yakwa nĩ ĩkĩreka atĩa? Nĩ ũrareherwo juice iria Ĩni, cia ngakĩnyua ibũyũ. Mũno. Na ndarĩ healthy feeder, ngera mũthuri wakwa John, niĩ ndingĩrĩa nyamũ ici, ndingĩrĩa ici, ndingĩrĩa ici. Ngakĩmarugagĩra ciao, ngarĩa tũnyeni tũnini, gakima kanini, nona. But it came a time njura handũ May ũguo rĩ, last year rĩ, ngĩigua nĩ ndĩroraga voice. Ngathiĩ ngaria ngaigua nĩ ndĩraria na ka hoarse voice na ndiakĩmakaga because I'm asthmatic. Koguo ngeciria nĩ allergy, ndĩgĩtindaga rũkũngũ-inĩ, niĩ wĩra wakwa ti wa wabici, but nĩ ndaiguire karuo just below the breast and it was erratic. Koguo reke ndĩmwĩre, mũndũ ndagĩrĩirwo kũ ignore just a simple pain. Niĩ ndiathire thibitarĩ tondũ ndarĩ mũrwaru mũno. Actually, I made breakfast for my children and I walked to the hospital na my daughter na gakĩnjĩra, "Wona wathecwo rĩ, nĩ ngũkwĩra pole, mam." Wona? Tondũ nĩ karuo Yeah, rĩu it's just ga gĩthũri kana? Yes, chest, tight chestness, kũhũma hanini, kaũndũ nda controlagi rĩngĩ na maĩ mahiũ na gũkĩigua heho na that loss of weight. Ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, and I thank them, tondũ kũrĩ hĩndĩ ũthiaga na errors. Nĩ wamenya cancer ĩthũkaga nĩ kũgĩa errors, rĩngĩ ũgathiĩ ũka misdiagnose from the word go. Misdiagnosis. Yes, no ndagĩtarĩ ũcio wa Avenue, tondũ nĩ hau clinic ya Thĩka rĩ, athikĩrĩria gĩthũri gĩakwa, nĩ anjĩrire he kaũndũ ndaigua, o kaũndũ kanini tu, just kũndũ ũrakĩigua he kaũndũ ndaigua, na no ngũ advice wĩkwo X-ray. The same day ngĩkwo X-ray na gũkĩoneka kĩmass kĩnene mũno gĩthũri-inĩ gĩakwa. Thĩinĩ wa gĩthũri? Thĩinĩ wa gĩthũri. So immediately Kĩmass rĩu nĩ nyama ĩ kana nĩ maĩ kana nĩ Ndũĩ rĩu nĩ ũrerwo nĩ kĩmass, koguo nĩ Kĩndũ solid. Yes, kĩndũ solid. Koguo ĩ nĩ tũthiĩ Ta nyama ta Kana gĩthakame kĩyũmbĩte handũ no Kana ihũha, kana ihũha, kĩndũ ta kĩu. So ngĩ-decide gũthiĩ for the next CT scan, nĩ yonanagia wega. Rĩu no mũthenya oro ũcio? The same day. O kũu, Ndingĩeterera o because ndutaga wĩra kũndũ kũrĩ na mandagĩtarĩ, koguo nĩ nyonete mĩrimũ mĩingĩ. I've worked in HIV field for long, koguo ndirĩ mũndũ wa kũhũthĩrĩria. Nĩ tũkoretwo na cervical cancer programs, especially cia vaccination that I took part, koguo ndingĩhũthĩrĩria ona ndanekwo check-ups icio ciothe. Immediately ndekwo CT scan, nĩ nderirwo wĩna tumor na nĩ nene mũno. It was actually 11 centimeters. Koguo ũngĩrora 11 centimeters, waihũra nĩ mbairũ ĩyo yaku kũraiha. Ĩrĩ Ĩ gĩthũri? gĩthũri, yes, na Rĩu ĩ gĩthũri? ndũramĩona. Ĩ gĩthũri You're kũ rĩu? walking Thĩinĩ. Inside, ĩtagwo mediastinum, thĩinĩ. Mediastinum. In between the heart, ngoro na kĩ mahũri. Mahũri. So that Monday nĩ mandũmire gwĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo cardiothoracic surgeon. Nĩ andũ arĩa maroraga mĩmero, ngoro ũguo, tondũ nĩ monire nĩ ĩkomeire, nĩ ta yahang'ĩte handũ ĩ hakuhĩ na ngoro. Na ndiarĩire marĩgu. Monday ĩyo ngĩroka thibitarĩ, ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra, "It's not my case, na okorwo ndĩ ndagĩtarĩ mũru rĩ, ingĩagũthĩnja ngwatũre gĩthũri, no lungs ciaku nĩ very clear na gĩthũri gĩaku nĩ very clear. So what you need to do, tondũ ngoro yaku nĩ njega rĩ, nĩ tũrute biopsy." Ngĩkĩrutwo gakanyama, gakĩonania kena low cancer cells. Low? Low, ciarĩ thĩ after being groomed for over 10 days. Rĩu nĩ twakĩmakire. Rĩrĩa cancer yoka mũciĩ rĩ, ũndũ wa mbere wĩciragia nĩ atĩrĩrĩ, ũkũhũrana nayo atĩa? Ici nĩ mbeca. Cancer no ĩthĩnie mũciĩ mũgima. Kĩndũ gĩothe njenga wanagũra mũigĩire na mũtumia waku atĩ nĩkĩo mũgaka mũkarera ciana nacio, indo icio nĩcio ciambaga gũka mũciĩ meciria-inĩ maku, because cancer treatment in Kenya is very expensive. Nĩ twaracire na my husband na tũgĩũka Nairobi Hospital for one night. Chemo ya mbere ndarĩhirio 471,000, one night, na kwarĩ mweri 4 August. Atĩrĩrĩ. One night, ngiri 471, ĩyo nĩ nuthu mirioni. Nĩguo nĩ ndona ndagĩtarĩ ũtarĩ specialist wa what I had, na nĩ anyona na nĩ ani admit very fast, tondũ tumor yakwa nĩ nene mũno, nĩ ĩrĩhe heart attack or some such a thing. Ona ithuĩ twĩ scared, you know, you get scared, eh? As a family we are scared. So turenda kwambĩrĩria treatment immediately. Nĩ ndetĩkĩra ku admit Nairobi Hospital very fast. Ndå na insurance? Ndina insurance, na for chronic disease, tondũ ĩno nĩ yatuĩka chronic disease, nĩ 1 million, na nĩ waheo treatment protocol, werwo ũgũthiĩ kimo inyanya, wanyita, na wĩkwo radiation 20. You Already get that? Aragũtwara through ona ĩtarĩ ĩrarutwo? Ti ndĩrutagwo. Ĩrĩa ĩkagwo, ĩkĩragwo ndawa ĩgaciri ĩgaitĩka. Ĩkathiĩ. But now I want to tell you, ndĩrenda mũthikĩrĩrie haha atĩ cancer treatment is very expensive in Kenya. 400,000 rita One rĩaku rĩa night. Na mbere. no ngũrutĩre thimũ yakwa, tondũ nĩ ndahũrire mbica mbiru ĩyo nĩ kũrakara. Then ngwĩciria ndatreatirwo wholesomely, mwanyita ĩ kĩrĩa kĩ general protocol, tondũ niĩ the following day ndionaga andũ mokaga gwakwa, ndĩkĩrĩ mũhonoki, mũtungatĩri nĩ arenda gũka gwakwa, atumia a Mothers Union nĩ marenda gwakwa, ndiona gũka gwakwa, ndionaga. It was so Yarĩ na hinya mũingĩ mũno. Atĩrĩrĩ, tamba ũrũgame hau. Waiga wonwo nĩ ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Ti specialist. Yes, nĩ oncologist general. Nĩ akwadimĩti. Yes, very fast. Na 400,000. Ma 71. Koguo nĩ ngũhingũra thimũ wone. Koguo nĩ biacara ona. Good. Ĩyo nĩ Nduĩke kĩ nĩ biacara. kĩmũrĩ? Yes. So he is not a specialist. Yes. 400,000. No. Wetĩkĩra nĩkĩ? Ũtukũ Nĩ ũmwe. akuoya. Atĩrĩrĩ, amba ũnjĩre. Niĩ ndutaga wĩra thibitarĩ. Rĩu no nginya haha warie nĩguo andũ mamenye mathĩna marĩa andũ marona. Desperate. Ndagĩtarĩ wanjiguĩrĩire tha. My boss is a lady, Dr. Nelly Rwamba Mũgona, nĩ mwega mũno. Rĩrĩa ndamũheire thĩna wakwa, anjĩrire atĩrĩrĩ, Nyokabi, nĩma mũthuri waku nĩ arenda gũgũtwara India, na ũcio nĩ wendo mũingĩ, no ndũrathiĩ India rũciũ, na tiuma ĩno wĩnayo rĩ, yathũra gũthecwo, tondũ nĩ ta kĩhũha wona wake gĩtumũra rĩ, Nĩ gĩkũ nĩ spread. nĩ gĩgũ spread. So akĩnjĩra atĩrĩ, niĩ no nyende wĩkwo chemo ĩmwe. Chemo ĩkoragwo ĩ cyclic, koguo wekwo rĩngĩ ĩngĩ after 21 days. By the time ũthiĩ India rĩ, ũkorwo na kĩndũ kĩrahũrana na mũrimũ ũcio, ndũgeke atĩa, ndũga spread. That is what Korwo ndũ korwo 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 ĩke tũmenyo, korwo hihi nĩ wathire India immediately. Immediately, tondũ nginya hau ũkinyĩte ndĩrona hena misdiagnosis. Hena misdiagnosis, tondũ wa mbere they were not specific. Ona nĩ ndo niĩ ta rĩu reke ndĩmwĩre. Akũrĩhia 400,000 ciake. Ndĩ mũtarani wa mbere rĩ, na niĩ ndĩ mũtarani, niĩ ndirĩ ndaikario nĩ mũndũ thĩ akanjĩka counseling, akanjĩra ũũ nĩguo mũrimũ ũrĩa wĩnaguo, this is the disease. I learnt it in India. Na the difference between Kenya na India nĩ atĩrĩrĩ, nĩ panel of doctors, ndagĩtarĩ ta ithathatũ cigagwĩta interview. Okorwo nĩ ũrĩ weka interview, ũyũ ake introduce, ũyũ ake introduce, agakwĩra ira rĩ, results ciaku ciothe ciauma nĩ tũracidiscussire na tũra agree no nĩguo mũrimũ waku ũhana, no nĩguo gũthondekwo, na ĩno nĩyo outcome. Na magagwĩtĩra mũndũ ũrĩ harĩa wĩtagwo navigator, nake akaria ndarĩ na tiuma yarĩ nginya nene kũrĩ yo yaku na nĩ yahonire, no nĩguo gwathire. You get the point? That is how different. Gũkũ nĩ gĩtanda na cindano. Yes, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno, tondũ tũtiaikarire India mũno. Twagũrire ndawa India, na ndawa iria twagũrire cia almost 1 million, 880,000, nĩ twacikuire na ndege na tũgĩũka nacio, na tũkĩona ndagĩtarĩ mwega mũno, specialist rĩu wa tumor ĩno ndarĩ, wĩtagwo Professor Riyad Markit, na nĩ aranjĩkĩrire ndawa for that long. Nera, and he was so comfortable. Na ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ twa thibitarĩ cia Kenya ona citioyaga ndawa kuma nja, ti nyingĩ, tiga MP SHA, tondũ ndawa ciakwa rĩ, nĩ twarũrire nĩ amegũtũthondeka, nĩ twagĩũka nacio na ndege, nĩ twagũraga firinji, nĩ twaiga gagũciga tũgũtwara ndawa ici kũ. But MP SHA agreed na magĩtĩkĩra kuoya ndawa irĩkũ icio, na tukiona ndagĩtarĩ ũcio very calm, mũthuri mũkũrũ, a hemato specialist, tondũ cancer ĩno ĩrarĩ thakame, kĩhũha kĩu rĩ, nĩ ta thakame, you get? So ina ũhoro wĩgiĩ lymph. Yes, lymph. Na Professor Riyad ni calm, very calm and polite, na aranjĩkĩra ndawa nginya ndĩreka atĩa. Kinya. The other thing I want to tell you, nĩ ndandĩkĩirwo radiation Kenya. In India, after discussion, maugire protocol ĩrĩa tũrahũthĩra Kenya nĩ ya 40 years ago. Hey, about Mĩaka 40. Yes. We are as ancient as Homo habilis. Good. Ũraigua kanyamũ Na getagwo Homo makiuga habilis. atĩrĩrĩ, tũtingĩradiate gĩthũri gĩaku, Nyokabi. If we radiate that chest, nĩguo kũgĩa thĩna, tondũ wa mbere tiuma ĩyo nĩ nene mũno. Koguo ũrenda kuga atĩrĩrĩ, Maheire a very mũndũ different wĩna protocol. condition ĩrĩa warĩ nayo, kabara oke athiĩ India, tondũ ndangĩtuĩka treated in Kenya. Kĩrĩa kĩngĩtũma advice mũndũ angĩhota gũthiĩ India athiĩ rĩ, one nĩ cost. Cost Ndĩrenda ihana wĩke atĩa? atĩrĩrĩ, tatara 471,000 marĩa ndaadmitirwo namo Nairobi Hospital for one night rĩ, multiply by 8 chemos iria ndandĩkĩirwo, nĩ mbeca cigana? Twendie kĩ? 800 times 4 kũgwĩra kĩndũ 3.2 million. 3.2 million. Na tara nĩ ndandĩkĩrwo radiation cia gũbuata. Na ndũgatinda ũkĩgweta thibitarĩ. Tũtikwenda gũtinda Na ndũkende rĩrĩ, na buatirie rĩrĩ na radiation ndahũthĩra Rĩu rĩ, million. chemo nĩ ndũ. Radiation ĩrĩa Radiation nĩ ĩgũcoka ndũ. ĩhota kũnina ũyũ yenyewe. Actually, treatment ĩrĩa ndahetwo rĩ, nĩ ingĩanjũragire even by the third chemo. Itu handũ hau hatiendaga pressure. Niĩ chemo yakwa ndĩrathiaga mathaa 96 non stop. Ndakoma Monday ũguo, ngauma Saturday rũcinĩ. Gũkũ. Gũkũ. Rĩu kuga Tondũ pressure nĩ ndawa kuga atĩ ĩyo rĩ, ndũrenda kũhanyũkio. Yes, ĩrekĩragwo kahora, 1000 ml. For 24 hours, kahora kahora, ũgagĩkoma, ũgakoma, tondũ ndawa ĩno ndekĩrwo ũtukũ ũmwe rĩ, yaingĩrire, ĩkĩingĩra na nĩ ũrona harĩa tiuma ĩrĩ, ona ndũgũkua nĩ tiuma ũkũraga. Nĩkĩ gĩkũragwo hau? Nĩ lungs na ngoro. Lungs na ngoro. So they said no. Nĩ gũcoka kũmoria nĩkĩ Na ũngĩenda Rũgamĩra hau, kũmenya, rũgamĩra hau. na ũngĩenda kũmenya, it was harsh. Niĩ ndarĩkia, nĩ ndekĩrirwo treatment ĩyo India ĩmwe tu nĩguo tũcoke tũke Kenya tũgĩkĩrwo icio ingĩ gũkũ. Ndekĩrirwo ira, ndarĩkia Thursday for 5 days. The following day nĩ twathire thoko na my husband. Rũgamĩra hau. We feeling nothing. Haha twĩna andũ e maita merĩ. Twĩna matha haha, maũndũ make mothe mekĩirwo gũkũ. Ĩĩ. Yeah? Atĩ nĩ gũthiĩ na ĩkonekana na ũkerwo rĩu nĩ tũkũruta na ũũ nĩguo gũgũthiĩ na wĩkwo chemo ĩyo watwĩra. Ĩ, ndekirwo chemo. Ĩĩ, na Na chemo radiation. nĩ kũheo ndawa, gekĩrwo through mũkiha. IV. Through mũkiha-inĩ ũgekĩrwo. Na yakwa ndekagĩrwo iria ciakoragwo cirĩ igĩrĩ, ĩgathiĩ for one hour the first one, but before nĩ ũkwamba kũheo IV fluids nĩ ũndũ wa kũ rehydrate your body. After that you get the second one, another one hour. Yes. Ta nĩwanjikĩria process haha. Ndaigua. Ta tũhe process yaku wĩ moko-inĩ ma ndagĩtarĩ gũkũ Kenya. Niĩ ndĩ moko-inĩ ma ndagĩtarĩ wakwa wĩtagwo Dr. Nyongesari. Nĩ oncologist, but she's a senior oncologist. Na treatment ĩrĩa aheire rĩ, niĩ ndingiuga yarĩ njũru, tondũ ndagĩkĩrwo ndawa rĩ, ndionaga hena problem. Problem ĩrĩa yokaga rĩ, no after ndainũka rĩ, nĩ gũkĩgĩa na tu complication. Tũtũ nĩ tũrĩkũ? Complication nĩ tũrĩa mũndũ agĩaga inũka rĩ, nĩ rĩmwe nĩ kwaga appetite. Ya kũrĩa. Ya kũrĩa. No nginya wĩringĩrĩrie, tondũ you have to force yourself. So what we are doing, she was advising us to take a lot of fruits na vegetables nĩguo kĩ appetite ĩingĩre. No ndatũheaga ndawa cia appetite, but appetite was coming after 3 days after chemo. So Nĩ kũrĩ ndagĩta ke tũikara tũgĩgũtinagia mama, kũrĩ hihi mũrwaru warehetwo toguo twaigua Jacinta oiga, ndagĩtarĩ ũcio ũragweta Nyongesa agĩkwĩra ũyũ rĩ arĩ na thĩna ta waku na rĩu mũrore Ĩ, nĩ mũhonu? Kwarĩ ayo aingĩ na nĩ mokaga gũtũcerera thibitarĩ, na mũndũ agakwĩra agakwĩra ona niĩ rĩ, ndagereire that process na ndagera No nĩ ahonu? Na nĩ ahonu. Oh. Ndagereire that process na ndũkaigua makĩte atĩ process ĩyo nĩ gũkorwo ĩ nditũ, but although nĩ cancer wĩ nayo thĩinĩ wa mwĩrĩ, you feel, ũiguaga ĩtagwo ĩtagwo kĩ, fear of unknown. Ndũramenya ũrĩa Ũikaraga ũtoĩ gũgakĩa atĩa ũgakĩa rũciũ. atĩa. So Hau koguo nĩ njũĩ. Hau no nginya ũkorwo na fear of unknown, no nĩ ũkũgĩa na andũ, tondũ she used to send us andũ arĩa atiritĩte magoka thibitarĩ, agagũkora, agakwĩra, "I went the same process na nĩ ndabaũrire." Na nĩkĩo ambĩrĩirie nyamũ ĩtagwo Uweso Support Group, na nĩo mokaga gũtũcerera, magagĩkwĩra thibitarĩ rĩu ũrĩa maũndũ maikaraga. Harĩ ũndũ ũngĩ? Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Tondũ ndaigua experience igĩrĩ. Experience ici nĩ igĩrĩ Different. Niĩ ndirĩ ndakoma nĩ ũndũ wa chemotherapy, tiga ĩyo ndekirwo gũkũ. Ndĩraumaga Nairobi Hospital, ndĩraumaga thibitarĩ chemo, na the following day, tondũ ndĩrakiuma Saturday rũcinĩ nĩguo ndĩragĩra kuma o Monday. Ũkauma ũgathiĩ Na Monday. ngathi kanitha na ngeka ushering, na ndũngĩciria nyuma chemo na Monday ngatwara ciana ciakwa thukuru, tondũ nĩ ndĩraheo 5 days post chemo leave. Ndirĩ ndakoma nĩ ũndũ wa chemo, ndirĩ ndaga appetite, tondũ nĩ ndokire na ndawa njega mũno cia gũ counter. No where you sit, nĩ ũrekĩrĩra nganja treatment ya condition ĩrĩa wĩnayo gũkũ? Ũkĩmĩringithania na, Yes, na India. that one I would say the truth. Amba ũrũgamĩrĩre hau na tũtigatie tũgĩkĩgweta thibitarĩ. Ndituikuga nĩ ĩrĩkũ. Ĩĩ, tũtigacigwete, nĩ tũcigwetire mũno. Na ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Michael, twĩna Dr. Gladwell Kiarie. Dr. Gladwell Kiarie is a oncologist, na karibu sana. Karibu daktari. Thank you very Karibu sana daktari. Karibu. Tũkĩhope nĩ makũgagũra, nĩ makũhe wagatũ. Nĩ makũhe wagatũ. Ĩĩ, nĩ ndaheo gacai, thank you very much. Karibu sana, ũgeithie Asante. tugaga eroreri na arĩa maragũthikĩrĩria Nĩ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. ndamageithia othe. Karibu sana. Asante. Twakorwo twĩna tabarĩra ũmũthĩ, onakorwo tũrĩ akunye kanua, tũtirakinyĩra andũ ũrĩa twĩna hũthĩra, no tũroiga tondũ kwarĩ na mũthenya wa kũririkana ũhoro wĩgiĩ ndwari ya cancer, nĩkĩo ithuĩ ta Kĩmũrĩ twatega mũthenya wa ũmũthĩ gũthomithia andũ. Na nĩ kwagĩa na experiences igĩrĩ haha, mũndũ ũmwe ũthondekeirwo gũkũ na mũndũ ũngĩ ũthondekeirwo gũkũ no akĩgĩa na experiences agĩthiĩ na nja. Ta ndagĩtarĩ, Kenya ĩna ũhoti wa gũthondeka mĩrimũ ya cancer toguo twerwo condition yake nĩ njũĩ nĩ wamĩigua, na condition ya breast cancer kana cancers iria ikĩrĩ common thĩinĩ wa Kenya? Ĩĩ. No nyende kwĩhoya tondũ nĩ ndacererwo na koguo I've missed, ngwĩciria rũgano Experience rũrĩa yao. maheana. Nĩ ndaigua hanini, ngwĩciria ũrĩa Nyokabi ekugaga. And ona gũgĩkorwo ndinaigua rũgano ruothe rĩ, maybe what I can do is answer your question. Ĩ nĩguo mũndũ ũngĩrwara kane kana twĩna ũhoti wa gũthondeka tũtegũtinda tũkĩgweta thibitarĩ? Yes. There, kwĩ mĩrimũ ya cancer rĩ, nĩ mĩingĩ. In fact, kuma cancer cia thakame, cia mahĩndĩ, cia nyondo, cia prostate, nĩ mĩrimũ ĩna ũtiganu mũno, njĩra cia gũthondekwo na njĩra cia kũdiagnose, nĩ mĩrimũ ĩtahanaine. In fact, ona ũngĩringania tuge prostate cancer na colon cancer rĩ, na ũrĩa ithondekagwo rĩ, nĩ ta malaria na cukari, itihanaine ona hanini. No nyende kuga twĩ bũrũri wa Africa rĩ, of course tũtirĩ arathime hihi ta Europe na America na kũrĩa kũngĩ, tũrĩ ona some developments we still have to make. No ũrĩa ingiuga, kuma rĩrĩa ndacokire Kenya kuma England about 12 years ago, nĩ tũgĩte ũthii wa na mbere in care of oncology mũno mũno, na niĩ no nyende gũcokeria thirikari ngatho mũno, because twakĩrĩ na thutha. Among the subspecialties cia medicine rĩ, oncology nĩ yakoretwo ĩna thutha mũno. Tondũ we training yaku nĩ ya kũrĩa England, nĩ wathondekanaga nakuo? Ndathomeire my first two degrees, thomeire Nairobi University. Ngacoka ngathiĩ rũraya tondũ nĩkuo twakĩrĩ na subspeciality trainings. And then ngagĩcoka mũciĩ. Ũgakora, of course, like in other African countries, ũngĩthiĩ Mozambique, Botswana na mabũrũri marĩa mangĩ, tũtingĩringithania na mabũrũri marĩa ma na mbere, nĩ tũrĩ ũtiganu. We have certain limitations. No ngĩaria mwena-inĩ wa Kenya, in the last few years, tuge 5 to 7 years, thirikari nĩ ĩgeretie mũno kwĩrũgamĩrĩria in improving diagnostics, in training professionals and kũgeria gũkinyĩra andũ na kũrĩa ũguo mashinani. Na one thing that has really impressed me nĩ National Hospital Insurance Fund. No ngwĩre private hospitals hihi twĩkaga radiotherapy ya andũ ta 18 kana 20, na rĩu twĩkaga radiotherapy ya andũ 70. Niĩ ndigagwo andũ aya mathiaga kũ? Na nĩ ũndũ National Hospital Insurance Fund nĩ ĩrarĩhĩra andũ radiotherapy. O tũkĩnegenaga mũno rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũcokia ngatho. Maũndũ mothe matingĩagĩra oro rĩmwe immediately. Rĩrĩa twakinya ikinya rĩa na mbere, tũgeka atĩa? Tũgacokia ngatho, no tũkauga tũtirĩ tũragĩra, no twende improvement here and there. Radiotherapy yarĩhagio 300,000 private hospitals for 25 to 30 sessions, ta rĩu ya breast cancer. Na thikũ ici NHIF ĩgũka ĩkarũgamĩrĩra, ĩgakwĩra hihi we ũkuongerera 1,200 for 30 sessions compared to paying 300,000 shillings. Tũtiagĩrĩirwo Koguo no ĩre gũcokia andũ ngatho? Maroke meyandĩkithie thĩinĩ wa NHIF? Definitely. No ũrĩa ũkuga ũguo ti ũhoro wa marĩ, no akĩhũre thimũ uge ongorwo tiguo kũrathiĩ. Even in And private the centers they expanded, Tũkũhe mweke. Ma expandire public hospitals, Kenyatta National Hospital. Maki expand private hospitals atĩ kwĩna NHIF coverage. I can tell you the private hospitals mangĩkwĩra for that cost andũ arĩa maheagwo radiotherapy. So NHIF nĩ gũteithia nginya Rĩu niĩ thĩinĩ wa njũragia private atĩrĩrĩ, hospitals. Andũ aya mathiaga kũ? Ũndũ wa na mbere, ũngĩrora Oncology Center Kenyatta National Hospital, nĩ monire president agĩthiĩ kuo. Mũngĩona macini iria cianjĩtie gũthondeka andũ, tondũ tene twakoragwo na radiotherapy machine yetagwo Cobalt 60. Rĩu kwĩna two linear accelerators, including ĩrĩa twaheirwo nĩ thirikari ya India. They've commissioned and made it a very good department. Of course no tũrauga tũtirĩ tũra improve tũgakinya harĩa tũkwenda, tondũ rĩrĩ no twende radiotherapy ĩkorwo ĩ Kisumu, ĩkorwo ĩ Mombatha, andũ a Nyĩrĩ matigage gũka Nairobi, and that should be the next step. No niĩ ngũmwĩra, ngĩcoka from my training, radiotherapy yarĩ the only public facility yarĩ o Kenyatta, yarĩ o Kenyatta. Maũndũ maya mangĩ the president na Anyang' Nyong'o kũhingũra rĩ, marahingũrire 2008. He kiugo wamba wagweta. Koguo niĩ ingiuga Diagnosis. Yes. Reke twambĩrĩrie rĩrĩ ĩ, Ingiuga tondũ as we diagnosis bash, tũhana atĩa? As we bash na tũgĩ complain, nĩũĩ ũthii wa na mbere ũthiaga stepwise. Eke tũgacokagia ngatho kũrĩa kũgĩte improvement, o tũkiugaga kũrĩa gũthũkĩte, because me as an oncologist, I can say I'm at the forefront kuga tũtirĩ tũragĩra yet na tũtikinyĩte hau No, no at the diagnosis, moment. ndagĩtarĩ rĩ, it's very Let's basic. go to diagnostic. Very basic. Nĩ Nĩ kwĩna biopsy. misdiagnosis nyingĩ. Nĩ biopsy. Nĩkĩ mũkwenda kwanjia tu na the negative? Mũraria ũhoro wa misdiagnosis ya arĩa mamenyagwo na diagnosis nĩ correct, and I tell you, gũtirĩ bũrũri ũtarĩ misdiagnosis. Ũngĩthoma ngathĩti ũmũthĩ, England rĩ, ũgũkora andũ mathiĩte igoti-inĩ, andũ marauga nĩ mathondekirwo ũru. Right now I have a patient ũracokire kuma mũrĩmo, athĩnjirwo nyondo ũru, magĩtigia tumor. Gũtirĩ ũndũ wĩ binadamu, gũtirĩ kũndũ gũtagĩaga mahĩtia, na nĩkĩo twĩ magoti, and doctors also get sued and institutions get sued. Ni attitude ĩrĩa ĩtangenagia rĩ, nĩ complaint, complaint, complaint all the time. The union against the union, International Union Against Cancer, last 3 years theme yao ĩkoretwo "I can, we can". Ĩkahe andũ personal responsibility. JF Kennedy atwĩrire atĩrĩ, "Don't always ask what your country can do for you. What can you do for your nation?" Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ. Tukoragwo na andũ, tukoragwo na andũ and wait, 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 wait. Let us start from the point of ta rĩu what I stand for, and I usually say, for example, in that theme, we have many patients who are covered by insurance, tugaga between 13 and 20%. It's not adequate. No, even in that group who have comprehensive insurance, andũ matithiaga screening. So when we are starting to talk about cancer na creating awareness, ngauga andũ arĩa mena comprehensive insurance, ndũkanakorwo nĩ gwakĩra mwaka na ndũthiĩte pap smear, ndũgakorwo nĩ wakinya mwaka na ndũrĩ wathiĩ mammogram kana ũgekwo ultrasound, because those are the ones that make me saddest. Then tũgacoka tũgakinya ikinya rĩngĩ, diagnostic facilities. In the last 5 years, rĩrĩa kwaheirwo macini cia diagnostics ici cia equipping 98 hospitals, nĩũĩ eke ngwĩre, gũtiarĩ x-ray, tiga x-ray, ultrasound thibitarĩ-inĩ. Now with ultrasound machines, doctors in Machakos matũmaga andũ Nairobi Kenyatta ũgekwo ultrasound na wĩkwo biopsy, kana ũgekwo biopsy blindly nĩ mũndũ akamiss tumor. But now the ultrasound machines, they are simple x-rays. Ona mũndũ agĩtũmwo kuma Gĩthumo ena Kaposi sarcoma, nĩ ekĩtwo x-ray, nĩ tũramenya nĩ spreadete mahũri, tũkamandĩkĩra protocol, tũkamũtũma rĩngĩ, tũkamũcokia kwao athiĩ na mbere na chemotherapy ongorwo atũmwo kuma Kenyatta. Koguo mi adanjiu nĩ wega mũno gũ complain, it is, isn't it? But twanjagie na handũ tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ twĩkĩte number 1 2 3, no nĩ tũtigĩtie number 4 to 7. Rũgamĩra hau. Concern yakwa ĩrĩa nene rĩ, Hanini tu, hanini, Niĩ nĩkĩ hanini, njuge? Hanini hanini. Nyoka. Okay. Hanini hanini, ndenda tũikĩrie tondũ nĩ twaigua haha hothe, nĩ twaigua ndagĩtarĩ. Na ĩkĩngwĩre, the number of nĩtwaigua, patients also matuĩkaga patients arĩa mismanaged India, na niĩ njĩraga ngĩriba mũndũ India, Katũikĩrie. Ngĩriba mũndũ India, ndĩmwĩraga niĩ ndirenda gũgũtũma blindly atĩ ũthiĩ ũkinye airport wanjie gũcaria thibitarĩ, tondũ ũkuona ũru ũgacoka ndikamenya ũrĩa ngera andũ anyu. Katũikĩrie. Koguo even in India, I refer you to a specific consultant ũhana o mũndũ wa gũkũ na ngekaga follow up. Tũikĩrie ndagĩtarĩ. Ĩĩ, kũndũ gũtirĩ, mũreciria Reke mũreciria tũikĩrie. Gũtirĩ kũndũ andũ mangĩkwo misdiagnosis. Reke Let me tũikĩrie, reke tũikĩrie. Makoraga mũndũ Nĩ tabarĩra- airport, nĩ tabarĩra ya magwetereire Kĩmũrĩ. airport. Tũikĩrie. Wagĩrĩirwo gũthiĩ Tũcoke- thibitarĩ Mũrĩ Kahinda mwaigua gatarĩ kũnene. ambulance chasers makoragwo metereire mũndũ airport, ona ũngĩkorwo ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ wega mũno, we ũkageragia Na niĩ gũcokeria. Ngwĩciria o mũndũ arĩ No niĩ experience yake. niĩ ndirauga gũtirĩ Rekei twambe kũndũ tũikĩrie, mũnyue gacai, Ndirauga tũcoke tũgĩcokereria. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũikĩrie, Ndirauga gũtirĩ tũcoke kũndũ mũndũ kahinda gatarĩ atangĩtuĩka kũnene. mismanaged na andũ makorwo na different experiences. No, we cannot be negative all the time, people.